Matereba turera na rori cia mĩrigo kuma mabũrũri marĩa tũrigainie ta Malawi, Burundi na Tanzania maraire barabara-inĩ na maroka gũtinda kumana na kũhingĩrĩrio. Arĩa marakinyĩte mwena wa Isinya iratha mũgwanja magereire na manga matire maroima ho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa ngari ici cia mĩrigo mwena wa Kajiado. Na ndĩraigua ũru mũno tondũ wa mathaa marĩa tũgũte haha na mathaa marĩa tũtete haha kuma thaa mũgwanja cia ũtukũ ngari tũraira haha thaa mũgwanja cia ũtukũ nginya thaa ici na tũtiũĩ tũriuma rĩ tondũ nũĩ kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩa wĩragwo atĩrĩrĩ gwakinya thaa cigana ũna nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũ proceed. Thaa ici ũrahũrĩrwo thimũ nĩ mwene mũrigo ndũngĩmenya ũkũmwĩra thaa cigana ndũĩ ũrĩthiĩ rĩ tũtirĩ tũrarĩa tũrathiĩ ngari ici imwe nginya ona itirĩ maguta. Hii ni kama kilomita 4 hivi gari zikiwa zimeshikana hivi na ni mbali sana gari ikiwa imeweka njamu ya kilomita 4. Kitu naomba serikali yetu saa hii ijaribu kutufikiria kama tunaweza pewa nafasi tupite angalau hata kama ni mpaka saa 11 tuone kama tunaweza pata hata mfuko moja ya unga. Saa hii itatoka wapi tukiwa parking hapa? Hii ni barabara, hii ni mawe, tutatoa wapi? Nĩ kumana na mathako ma mahenya ma ngari cia safari rarĩ marĩa makoretwo mwena wa Naivasha gũgĩtuĩka mahingĩrĩirio nĩguo matigacũngĩrĩirie mũhatĩkano makĩgerera mwena wa Mai Mahiũ. Miki tunauliza mwenye alitoa hii command ya magari isuiwe ametusahau, amesahau kutoa command gari zifunguliwe, na mwenye alitufungia barabara alikuwa amepeana ripoti ya safari lali inapita. Kwanza tutakula wapi leo? Watoto wetu watakula wapi leo? Watho ũyũ wa ngari ici kũhingĩrĩrio ũcũngĩrĩirie hathara kũrĩ onjoria amwe arĩa mararĩ matũme mĩrigo yao nja wa bũrũri kũgerera kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKA kuona nĩ irĩkĩtie gũcererwo. Mimi kama saa hii nimetoka Tanzania mbali sana mwisho wa Tanzania kule mpaka wa Malawi, na niko na bidhaa inaenda airport hapa Jomo Kenyatta na inaharibikia kwa gari saa hizi, na nikiongea pale wale askari wanasema hawana uwezo wa kukuachilia. Sasa ile product inaharibikia pale, kwa hiyo gari haitafika. Mwenyewe amelipia ndege iko karibu kuacha mzigo uko pale kwa gari, mzigo huo umelipwa kule nchi ya nje, nimelipa mpaka ushuru hela nyingi sana, receipt iko pale. Sasa hata sijui hata tukiachiliwa sijui kama tutafika, labda tutalala kwa barabara tu na hakuna mtu atatujali kutupea chakula. Unalala shida yako, unaamka shida yako. Kugerera ngathĩti ya thirikari, ministry ya ũgitĩri nĩ ĩrarutĩte watho wa barabara itiganĩte kũhutio nĩ ũndũ wa mahenya macio, ikiuga barabara imwe ta Mai Mahiũ na Mlolongo kũrĩa ngari cia mĩrigo ithimagĩrwo ũritũ, ngari nditũ ĩna mĩrigo ya gũkĩra tani 3 nĩ ikahingĩrĩrio mũthenya wa Kiumia, arĩ nĩrĩo mahenya maya mekũrĩkagĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.